tuma kule we seneta mtarajiwa. Yes. Na turari horo wa bara icira gitweka imwe gwatwika ni kuhurwo ndima kwega state sponsored gwatwika ni kwihura nigetha muhithe giconogo gike bandu anyway woni wako. Ni ho gutarageria ngakwira kiama gitu ya chama cha kazi ni kireyaririe kwitukira mheshimiwa Moses Kuria. Okay. Na rakiruta ndumiriri ya kuga ni maundu tutagirwo ni gukorwo tukiona kihinda-ini giki. Sure. Na ragikomithia miena yeri kuma mwena wa Raila Odinga. Raila Odinga ni akorwo na fans ma excitagwo na followers ma excitagwo na ihenya muno. Ni ukuona maita maria maingi ni aria meragwo ni tumire yo kona maumururuka ukona manjia gwika iundu na ni kuririkana kiu nikio ona gikoretwo githina wa gikuyu na andu akuria mwena wa Jaluos. Yes. Hinde ya ithurano ni gukorwo ni matwikaga excited na ihenya muno no ukona makiumira na guthukangia indo na gucina matairi na maundu ta macio guo na no ningiona oro hau ni kuririkana mundu gwitwa Raila Odinga ni ararutire nake ndumiriri ariga nake deputy president ni gwifangira arefangira jama cia kuhurwo nigetha agerie gu seek sympathy na ungirora riu ngucanio ici kana njokanĩrio ici cia mĩario ni kaundu kagirwo ni gukomithio na njira nene muno tondu bottom line ati tutiagiriru ni gukorwo tukiona ngui hindi ya ithurano tondu ni twi hindi ciothe gukoragwo na ngui tucokaga muico wa uhoro kaigwa andu ni moragirwo andu ni moyanĩire hiyo andu ni mathire na mekana maundu magera na ngero na andu mahamurithio nginya mĩciĩ yao na koguo ona aya riu matutiga riu matingihota ona gutuhe ng'ano kana gutuganira ng'ano ici na nidirarikana mheshimiwa Moses Kuria ndumiriri-ini yo akigweta nginya mwaka wa 2007 akiuga maita maingi ni macemanagia na Raila Odinga na akamuhe karugano ka 2007 hindi no gutanoka kuhea kanitha wa Kiamba ati ni akoretwo Raila Odinga aheo intelligence ni British na ni BBC na akerwo kuria kwina andu marauma kuma Kerio Valley marorete Burnt Forest na ni maroneka ni andu ingi na andu acio mahota guthi kugera ngero the next day twagirire kanitha wa Kiamba no ahea andu ni macinirwo kundu kou na koguo ni kaundu twagirwo ni kuoya seriously rita riri o toria tugaga mundu wa narumo ni nyoko na gakamuko ageka ati agethithimukwo na koguo ni kaundu twagirwo ni gukorwo tukikuwa nako kuma kiambiriria kana ni gubangwo cirabangwo ni state kana ni kwihura andu marehura nigetha magerie gucaria kura ni kaundu kagirwo ni gukomithio na njira nene muno reke mundu wothe akorwo na rutha rwa guthiururuka bururi mugima mundu wothe ahoe kura akenya matue matua mao nigetha tutikano na tutigirire ati ni matuika matua ma thayo nigetha tutigirire ati bururi witu ni warugama na maita maingi ona economy itu ni safaga muno ugakora ati tuthiite ba uguo tuthiite tukatwika nginya ati thini wa Africa ni tho economy ya gatandatu no tonga ugakora ati hindi no ya mwaka uyu wa githurano ni twa lose maundu maingi muno investor confidence iria twa gain na miaka ena na andu magetikira kuigithia thini wa bururi riu makanjia kura tondu riu ni manjia kumenya ici ni iria cietagwo ndarama cia haro drums of war iria cianjagia kuhurwo tene ukanjia kuona mundu urona gabere na uwi history itu hindi ciothe uria kaundu kanjagia na ciugo ta icio cia madoa na kikorwo ni cia temitwo mbere hihi maundu macio matingiokire kuhanika na koguo ni kaundu kagirwo ni kurugamio na karugamio kahinda-ini gaka gutanathie andu aya matanathie riu gutwike ati riu nake Raila Odinga akinya handu one ona ni reke nyanjie kwihurithia nigetha nyanjie ku blame ni andu a William Ruto marahura kana William Ruto ehurithia kiugaga ni andu a Raila Odinga tondu akenya ni tukoragwo tu emotional muno na tumaundu ukona andu ni marakuo maundu na kiuga wa gweta muno waiga atiriri politics is not always as it seems tiuri uramiona tu na ritho ria mbere ati Gatonye ni abangire mucemanio wa ngigi thoko na andu a Mutonya moka ma mu disrupt ugatua Mutonya ni urahura Gatonye na no gukorwo Gatonye oire andu ake amekira t-shirt cia Mutonya mathie makamuhure nigetha hote kuhurithia gi siasa na ni kaundu gakoretwo gekuo na gakoragwo ku nginya siasa-ini ugakora mundu ni athini ehurithia tariu ni kuririkana githurano kiari kuria gwitu kia gatagati ka mheshimiwa Paul Muite na mheshimiwa Lewis Guyai ni matwaranite muno githurano gia 2002 Paul Muite na kiama gia Safina na mundu gwitwo Guyai na kiama gia KANU na Gui ni ukite na hinya munene muno githurano kionekete riu ona ndungiamenyire no ngiahotire so muthenya umwe mundu gwitwo Muite ni abangire jama ya kwihura nigetha attract sympathy na gitura riria abangire difference yari kura cia itura riu
nicio cia gayukanirie nicio cia rehire difference ya kura cia Mheshimiwa Nguyai na Mheshimiwa Paul Muite nikurika nginya githurano giki kingi Nguyai acokire kihotana overwhelming majority na koguo ni kaundu gakoretwo kuo gagikika maita maingi andu aingi ni maheanaga story ka Mwihia kuria Gatundu South Moses Mwihia na Uhuru Kenyatta Moses Mwihia ona riu ndagika ya muico riu ndindikirwo muno athire agikidnap na agithija mburi na gĩitĩrĩria thakame gũgĩtuĩka nĩ kidnapirwo na maũndũ koguo na nĩ acokire akĩhota gĩthurano kĩu na gĩkĩ kĩngĩ gĩacokereire rĩu gwĩkĩka nĩguo marealize karũgano kau ka Mwihia nĩ atĩ ekire no nĩ Uhuru Kenyatta nĩguo acokire akĩhota gĩthurano kĩu na koguo siasa ona he mũndũ athecire ngari yake na hũma nĩ kwa thurano-inĩ kiu tondu andu ni mandate na njwe ni gikuruta ni uraigwa senator wa Matangie hau ni uraigwa governor Nyorwe hau ni uraigwa William Kabogo hau ni uraigwa Mheshimiwa Jangu hau ni kurika nginya Mheshimiwa Jangu hindi abangire mucemanio agioka ko invite deputy president gukigia ngui nyingi muno kuria mwena wa Thika na koguo tondu wa ngucanio na Stephen Disho speaker wa county assembly na koguo ni ngucanio ciagirwo ni gukorwo cikithemwo muno nigetha tutigirire ati githurano kiria gigwikwo ni gia thayo tutigathi na mbere na gute mioyo kana andu kuhamurithio mĩciĩ yao. Absolutely. Gatuigwe Mheshimiwa Kamore kuga. Ndire toka hali wene ndona wina point imwe ndito. Gatonye ndikwenda gucokera uria Senator Mutarajiwa auga. No ni ngwenda kuga whether ngui ni ya kwibangira kana ni ya gubangirwo ni twagiriirwo kana ta Mbaratha ni turakumithia ngui ya githemba giothe na koguo iyo yambe ikirwo hau ati ta Mbaratha ni turakumithia ngui o ciothe. Number 2, Gatonye he kindu namba 2 akoragwo akiataki Raila nakio. Kindu gitagwo violence, kindu gitagwo guikia mahiga. Na koguo mweke wothe ungionekana wa kuhura Raila through that no muhaka akorwo aki-emphasize muno tondu ni arenda kwendia kwiendia na strategy kana gacirogan kau ni arenda gupenya nako. Gatonye muthenya wa ira deputy president ararira ngata na ni arari kibira na gutire ihiga riraikirio maita maingi maundu maria mathia na mbere makoragwo mabangitwo rokari tariu kwi mundu witagwo Babu Owino na he mundu ungi witagwo Muriithi warugamaga Embakasi East na ni die hard ya UDA riu koguo aya mariri ni marathimana ataroko level. Yes. Mundu agakorwo ndi na supporters akwa na nie ni ngurehe akwa niki gitumaga andu marehe andu acio tondu thina uria wikuo thiini wa UDA namba 2 oka gwaku ahota kuga atiriri na mundu uyu ndaranyita mbaru riu turanyitana nao agoka agakumomorera hakunja riu nawe tondu ndurenda kumomorwo ri ugakorwo na jesi yaku riria aria mekuga undu wigi gukuhura ri makaiga babu tondu ndurenda kuninwo haria. Take a very good example ya Laikipia. Mundu witagwo Maina Njenga ndokite guthukia mucemanio wa deputy president no ni aramenya he handu deputy president yekuga senator ng'ani arugama takenyua oka na korona warorire wega muno gutire handu deputy president agiririo kwaria kana andu magipayuka no haria angiuka kwendus mundu fulani ri hau niho hakoragwo hena thina na mundu ta Maina Njenga roko areka uguo niki tondu woka kumuninira gwake ground koguo ici ni roko politics ona Bomet no gukurari. Yes, ono ngithie Bomet tari iyo niyo the current governor who is there na mundu uretwo Mosonik matiahotire kwaria tondu uria wi kuria uretwo Isaac Ruto ri ena jesi yake ground. Why are you planning misemani hana oguo niguo ndugathire tariu musemanio wa Eldoret uria wari Eldoret mundu wothe utaranyita mbaru deputy president thiini wa Rift Valley aninirwo hau na tiguo wari wa mbere he ungi wekitwo mbere ukaigwa mundu ni aninwo na riu niguo ndikaninwo gwakwa Nairobi tondu kwa deputy president ri gwika atia ngakorwo na nie na andu akwa hindi iria moka wa gweta ritwa Babu Owino akorwo akiingatwo guku ri ura expect followers ake megwika atia koguo kiria kirabatarania ni kindu twitaga political tolerance ugatororeti ucio ungi ukona atiriri wakinya kuona muhegitio kiria gigiake na nitwonire kuria gwitagwo Miru Gatonye mugathi kuhura governor na inyu mugikinya Tharaka Nithi
umuthi ukidiki acokirio thi anjiririe ground weru tondu kuria murahurire mundu nake araiga atiriri na nie mugiuka gwakwa mugukora andu mekuga ni nie governor wa guku no ngikirora uguo muthomi njukiri ni achivire na njira imwe kana iri ingi koguo ni ngiuga atiriri wamenya kuria wathie ni gukoragwo na tumaundu tuturi tiga guthaka the local politics tariu o hanini tu tiga guthaka the local politics die ndiretukania tondu tariu ugithi ariu kono warorire kuria gwitagwo Jacaranda ri namba mundu gwitwo deputy president aririe kinyakirikia statement yake ndia disruptirwo no korwo kwi mundu ungi wari guku thiini oka kuhura Bobi Wine mucemani ucio ndungiathire na mbere whether ni tear gas kana tear gas mari oku na no wonire raini yekiritwo gatagati ka aria mara support Bobi Wine na yangi raini muhaka wari borithi koguo na aria matiathiite tondu mari oho gutigirira mundu wao koguo ni twiyurie atiriri ni strategy iria turahuthira kana niki kirathie na mbere tondu angikorwo ni kuhura na guri kibirani yo twigaga ni bedroom ya mundu gwitwo Raila gutina ruoira ko aregire kurwo ni undu wake ni tondu gutirari nayo political tungiuga ni toni ire urahuthira woka kunia atakira gwakwa muci na ni kuri maundu maci thiini wa siasa ni tutigei gutinda tukieherera maundu mangi politics aroko na ndirakara no undu uria wiho ni atiriri mundu turoka hari we undu uria wiho ni atiriri Gatonye no uge ndirahingica raia no nawe mundu gwitwo endi wi muteti no reke njugi uria ndirenda kuga muthenya uyu wo muthi namba igire ni agucera gwaku warega gwibanga ukaninirwo hau ya goda gikama haria ndona agitukania ndeto no horo ri to riu ni aratukania ndeto no horo kuganiriria guku kwa local politics tiktok yo ino ya Jacaranda ni kindu kiragibange andu magakorwo me armed tono onire kinya mai na miti mai na mahiga kama oiga it's planned yes ino ni kindu riri giki tikire to ngiuga ni akuganiriria o ni undu wa bangitwo ati handu deputy president ona magirire ruti ingi ya savana na ndiu kana wamenye ruti ria to kinya ni kwa hingitwo bara na bururi ni njigua uru to tuigoti turihaga ikari handu metagwo intelligence ni wira wayo tikurwa kadaki ni guthi kumenya ground ya hana atia ne kamuhe information ire hana na ni mamenyaga na ikikora atwika thirikari hau ni yakomire tondu ni ngiigite gukuri turamenya gubange na ki ni undu wa kugitira mu Kenya wothe tondu deputy president no ni tukiya atiriri bururi uyu kwi mundu uriagira ngui akinyitio hau ni undu wa bara iria na kinya ni tuwe mwaka wa 2008 mundu uri wari wa tetekeria githurano ni akiheirwo nuthu thirikari na tukigia nusu mukate mwaka-ini wa 2017 arega akiruta ngui na akiheo handshake na akiheo party ya thirikari ni tuhe mundu koretwo agikenera ngui no ni traiga this time tondu ni tuhe history o ya mundu wothe urugamite reke gukorwo ni democracy kahuthika no rio kahotwo hatiri he kamweke akona ka ngui tondu nikio ngugite haha mbere tungikorwo ati tutikoha kahongeria twehokeire okorwo Gatonye tutinaiguithania nawe ki uteti twathi igoti-ini to riu nirio ringitua muraka atiguo na njiko igoti ni igona we ndunatikira uguthi kuruta ngui ciaku kinya ugithia kwihitithio niguo heo giti tondu ni twi kwi mundu ukoretwo akigunika ni undu wa ngui na ki nikio twiga this time ukorwo na riera mwe tungi supportagwo ni mundu gwitwo Senator Mutarajiwa uhoro uria wiho Gatonye ni atiriri na ni wega tukoragwo tukiblame andu aria magirire na nikio ndaiga that was a local thing ono ngiathire hindi ya kieni hindi ria gwatwikire kwari na maundu forte that was a local thing tondu kwi mundu urenda na ni ndaugire ha kwi mundu urenda kumomora kanini akahuthika thiini wa maundu maya mothe koguo gakora kwi mundu ubangite kuria ground na kuo guku ri kwi mundu witagwo muriithi na kwi mundu witagwo Bobi Wine na andu aya nio marathaka politics riu wacoka waingiria ati ni kidogo tu wacoka waingiria ati ni stage management ri kana ni state irabangite maundu maya mothe ri wakorwo ni thina na wa muico ri we waheo intelligence Gatonye ri uri uramihandu is very different tondu hwe mundu utuite itua come what may no muhaka mucemani niguo tuthi gwe mutonyari niguo tuthi gwe mutonyari ni undu wa gikama ndagathi uguo ri Bobi Wine ni tuni wabangite bara na kigo kia gwetio ni Nturi deputy president ni oire responsibility na akihera on behalf
ya fraternity ya Hasira koguo nitweteire Raila Odinga ahere on behalf ya Bobo Wino tondu wale mucemanio hena point itakwendaga yure na ya mundu gwitwo Gikama ya kuga ati mahitio ma siasa ni ati twi mwaka-ini wa siasa na gutiri kundu gutari na local politics tondu gutiri kundu thiini wa bururi gutathuraga MCA gutiri kundu thiini wa bururi gutarathura bunge gutiri na kundu bururi gutari na githurano kia governor na senator na women rep koguo ona presidential candidate magikaga campaign ciao haria marahitiria ni haria maraingiriria na local politics riria nie de presidential candidate ndiroka ngajia guthaka siasa cia kuga mundu uyu niwe ndirenda agatuika mumbunge wa guku kana ngonereria agatuika favored tariwe ugatuika mumbunge wa ku kana uri ungienda agatuika governor kana uri ungienda agatuika senator na njira yake Gatonye favorism yonekaga na hindi iria urona mundu uyu ni maronekana mundu uyu maita maingi muno so the moment one mundu uyu mena mundu uria maita maingi muno ri nawe we kuria mashinani ndungienda mundu ucio aheo kanya ga kwenduswo kuria matura-ini na ni hena example njega ya Laikipia na ni no nguhe yake abu tondu ni kuo tukiri riu umuthi uyu ingiona deputy president ni aroka fiu ni aroka Kiambu county guthiururukari ni ngumenya no muhakari ukakururitie senator candidate uri agenda thurwo ni agukururia no agenda thurwo governor ni agukururia no agenda atwike women rep kana mumbunge ona wa kundu ku na ni urona aingi nginya micemanio iyo niyo aingi either uke wa kuona mucemanio ucio kana uke omomoro na mucemanio ucio na nitugaga maingi angikuru ni uramenya fiu kwanja nduri wathie kuria no ka ukaigwithi kana ka convince ni ukaheo tigiti ukorwo we very wary na micemanio no na haro nyingi ona ciraumana na competition icio ti deputy president gutiri handu akugirio arie in fact nginya Raila Odinga agitwa guthie Mumbatha na Githumo na Nairobi kuria kuroneka ta ena support nene na kiugo giake kifuatagwo rimwe tare watho ni ukuona andu ni mara compete muno matigetikire andu aya angi metikirio kwaria niki tondu inde mundu uyu waririe ri acoka auga taru murata wakwa ugwitwo mweshimua edi ni mundu mwega na ni murata wakwa ri andu anya thona ni ma translate uguo kuga deputy president ni endorse mundu gwitwo edi na koguo ni ndi competitor wa edi kunya thona ni ngugeria juu chini ndigirire edi dano na kanya kauga kwaria nigetha ndakathie haria endorsewo aheo unfair advantage na ici nicio haro iria urona riu cirarehwo haha ti haro ya Raila Odinga na mundu gwitwo William Ruto irarehe thina ni haro ya aria riu methi wao aria marakorwo magicaria endorsement William Ruto agioka kuria gwitu Kikuyu ni tui definitely agoka ku endorse giti kia ubunge we aspirant wa MP wa Kikuyu ungirekereria mundu ucio arie na akari the day na niwe micemanio ino ndirokwo ni andu 1,000 irokwo ni andu constituency ngima wakoraga ati area tariu teo ukaigua mucemanio ucio wina andu ta 20 andu acio mangicoka matuike ni maguthi matura-ini moi mundu presidential candidate ni endosire MP candidate kana governor candidate uguthirira hau na nikio rona kwina ngui ici na ngucanio ici cia siasa cireyukiria kihinda-ini giki na actually ngui ici to mwaka ikorwo ati ni nja wa ciama ona imwe ci thiini wa kiama actually ni internal karia kari Kirinyaga kawa iguru na Ngirici acio ni andu mari thiini wa kiama kimwe taru magitwa guthi Kirinyaga ri othe marari kiama-ini kimwe ni urona haro iria ciku taru umuthi utareke guhe muhano wa Ruiru mundu gwitwo Isaac Mwaura ni ingirite thiini wa kiama kia UDA mundu gwitwo Esther Gathogo ni araingirire thiini wa kiama kia UDA William Ruto agithie Ruiru kana Githurai tondu ni ahitukagira Githurai maita maingi na gugakorwo na thayu ri rucio angigerera hau ngui iria cigakorwo hau gatagatika supporters are Esther Gathogo supporters are Isaac Mwaura na supporters are incumbent uria wigite-ini King'ara mucemanio ucio ndungikika tondu gutire mundu urenda kuona ungi akika atia mundu wikuraihu ahota ku translate na gwiciria atiriri andu ni kugiria maragiragia mucemanio wa William Ruto wikike not William Ruto ragiragio arie tondu William Ruto ringi hari andu acio ri ni metikiranitie niwe no agicoka auge ni endorse uyu uhoro ucio kona ni weka yes haniwe mweshimwa na ndia tume hau nigetha tuhutie kaundu kangirenda tuhutie ndio kagwitwo ka advisor wa Muthee wa gisiasa ndikiaria uhoro wa hasa tondu niguo tuikoragwo kwe andu meciragia na deputy president ni enda kwe mundu wothe kamweke ari uria wiho na tikuga tondu wero warie ndukwendo tikwendo so endo so bo kiugo kiu no twambe tweherie tondu andu aingi ni marenda kiama kia UDA yakire endorsement ti endorsement na no mwire atiri tondu Muthee ni ahuthira history ya gwitu Gikuyu na kabeteri no ndi mwire kia governor ya endorsement no ndi mwire atiri Gatonye Muthee 2013 Mheshimiwa Lewis Guyai mari ndo na Uhuru Kinya mekiraga uniform ehanaine Kinya magiuka kuria ground
no andu agabete mathire kwetha late George Muchai uria matathia convoy mo na Uhuru hindi ya nomination cia TNA koguo no nyende kwira Mutonya na andu aria angi mekuo thaici siasa na ndiramwirire ringi haha gutiguthurwo thuti andu magathura mundu kuringana nawe na kiria kina bata angikorwo ni ta Bobo Wino kana acio mare siasa we banga mucemanio waku uke tondu andu mareciria ati riria waria deputy president we oneta we automatically no wathurwo ona no endeso na reye kurege to ni urejitikanite siasa sire fo ithatu kwi ground no korwo kuria national we mwega piu no ground kurege oralia wega muno muheshimiwa no oralia riri iyo ni ideal ugo nigo kupatia uko hana ezete riari Gatonye waduta ciugo kanwa uria Mutonya mundu gwitwo mweshimi ndiri wa kiama kianyu no ni ngoretwo bururi-ini uyu na ni ngoretwo micemanio-ini ya UDA uriganagirwo ndi mundu wa mohoro ndiri tu wa biashara ngoragwo ndi mundu wa mohoro nando niguo ndaiga atiriri ndirahingisa mundu undu uria wiho ni atiriri Gatonye muci umenyagwo ni muikari thoti muroki thengio we umenye ukorwo wa mohoro ni muroki na ndakwira atiriri bwana Edi uraiga ni ID no reke gwaku guku niguo kamenya reality ni ki ni no ngure atirege kama itagwitikia ndio we haro ya UD kuona na ndio ndakireka opponent ayo kanya niguo araiga ati gutiri endorsement atiriri no ngure Mutonya no ngure wiki ona mubunge wake ndagitikirike mucemanio atari hau na atari na andu ake Gatonye kurigia na kuga atiriri ithuothe no tuheagwo mieke be it ni mwena wa Azimio kana ni mwena wa UDA no andu aria ukurehete nio mekudetermine kana mweke waku no account kana nduna account exactly twarikia hau na tukwamba gutithia na mheshimiwa Edio ugo ndoiga uraria uria kubatie gukorwo uria kubatie we uraria riri textbook no igwa textbook uria kubatie araria no riri ground yes ground ugo ni wehana neta riri neta tugaga gutibatie gukorwo na meici yes twagirwo ikara bururi utari meici no o mane ate gutire meici ni no ngure ate ndago ndathomire siasa ciana gutire cia kwanyu na cia Kenya ciothe ni siasa the same scenario taru Paul Muthee was very popular thini wa Kenya yothe no kuniga kuira kugithio ni mundu wetagwo Lewis Mbugua atoikaine tugure kuria kwa siasa si dynamic nyingi sawa okay ngire rio aya tikuga ati guthuru sawa mheshimiwa ni tuguka nigetha turekererie Mbaratha thengio roko hamwe na ithuĩ marekio ni internet Safaricom ni marenda ukorwo wi mundu digital wi mundu connected wi mundu wi mitambo-ini nigetha ukote kuta tuwira twaku no kuhinya thimo yaku hinya *544# nigetha wicagurire bundle area njega nawe wicagure mena deals njega muno koguo we no kumenya maundu mane ufangite gukorwo gika tatu andu ni makoretwo makihotanira mbeca bari na mbeca ukihotanira thutha wa ndagika 30 guku gwa tatu ucaguraga namba ciaku ithatu cia munyaka wacicagura ugetera ndagika 30 ukona uria gugwikara na ugiringithania ciothe ithatu ukahurirwo maita ngiri ithatu ngiuka no gugutaria mutaratara muhuthu wa guthaka tatu. Kumbuka wakati ule tuliweza kukutana na kuwa na muda wa kufurahia pamoja, wakati ambapo kazi, shule na maisha yetu yalikuwa ya kawaida. Tunakuhitaji ili Kenya iendelee kusonga mbele, kwa sababu bila chanjo ya COVID-19, maisha na kazi zetu ziko hatarini. Pata chanjo leo, ujilinde wewe mwenyewe, familia, jumuiya na nchi yako. Tuhimize watu wengi zaidi wapate kinga hii ili kulinda maisha na kuendelea kufungua taifa letu. Tembelea kituo cha chanjo kilicho karibu nawe au fungua portal.health.go.ke ili kupata kituo cha chanjo kilicho karibu nawe. Tusaidiane kuendelea kufungua Kenya na kuokoa maisha. Tunakuhitaji. Pata chanjo. Kaa chonjo. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Safaricom pamoja na washirika wengine. Guthaka tatu uthakaga na shiriki kuma 10 na icio ciekagira thiini wa M-Pesa na paybill number 150150. We koguo geterera ndagika 30 warigithania namba ciothe ithatu ukahulirwo maita ngiri ithatu ni kuga ikomiri yaku no rituike ciringi ngiri 30 thutha wa ndagika 30. Araruka
Ukireherwo ni Go TV. Ihinda riri wona warehera package iria iguru wa area winayo, Go TV ni marakwambatĩria package iria iguru fiu. Angikorwo urehagira Go TV Plus na ihinda riri urehere Go TV Max, Go TV marakwambatĩria o nginya Go TV Super hatari marihi. Ofa ĩno iraheo nginya arĩa mena Go TV Lite na Go TV Value. Hora *423# kana download my Go TV app uheo upgrade. Go TV, love it. Aya, tatu nä ndakwä thutha ndagä watauko wä må hotani na å rä a å rekaga karä kaå ndå kahå thå o ciringi kuma 10 å gekä ra thä inä wa mpesa na paybill number nä 150 thutha ndagä watauko korwo wä må hotani kå rä gwa tatu reke tå rä kie na ndeto ingiuga ti ya bata må no ndeto ya bata gå kä må rä ka o hanini Wainaina wa Jango nä aroimire mohoro-inä wa nywendi wa UDA na aroiga uhoro wa kindu tukoretwo tukiaria uhoro wa kio kindu gitagwo culture handout na gwatuika gwake ne gwathirwo na gukiranirwo mbeca dio ni milioni cigana no ni ciaranirwo kuri youth na kuri atumia no mbeca icio itianeanirwo no wacokire gucoka muhuko nigetha acirute aneane ito mbeca ni ikiranirwo na no wicirio ni ukirire kauru gaka ni gakoretwo ke mateta kuria Githurai Githurai ni moigaga matire mona mbeca ciao merirwo kauru gaka ni gakoretwo ke mateta Kajiado ni gakoretwo ke mateta kundu kuingi nginya Laikipia ndina ciuria igiri tu ndiroria angikorwo hihi hena hindiria maundu mekikaga especially ma mbeca ene hindi ya campaign angikorwo muteti no hindi angikurengera mbeca raithi na njira ya raithi biu ni hindi ya campaign so andu ni mareyuria ciuria angikorwo nginya hindi iria mbeca ciumaga raithi hindi ya campaign ni haha itirauma ri hena iheni ri ho ri ni ikoima kana ciraniro ici ingi ni igagikorwo ikihingio thutha wa ithurano tukiri hau no ni urona ari wega gukumithia culture eno ekoretwo kwa ya handouts. Okay, nikwenda no horo ucio niguonete taifa leo ndikwenda kwaria horo muno wa mbeca tondu uria cineanagwo no ndikigwa ni ciranirwo no tuge Mheshimiwa Jango no tuge ni njui Mendu na deputy president na ni njui oko ni icio yari anga ya milioni igiri ni undu mangiikarire thi ina maranirie tondu na gwe kundu ciana ndiri na cigacoka cikaneanwo tutingiuga nikio gitumi kinene gia kuma UDA tondu hii ni akiona nomination hii kwina heavyweight tondu no akora gitigira umenya Fernand Waiti twarugama na UDA no akora akiona hii ta he candidate urendererwo no ndikiugia atiriri Gatonye to hau braiga mbere onuko turathikia maini kia hasra tikuga ati waheo ticket ya UDA it's an automatic win ado this time agreed na tokowe ni aitigirie na ndaigwe na mwina Grace naki ni urajitikanĩtie na ga political science ka yathomete mundu acida ni undu wa maundu matatu relationship yaku na andu kuria ground kiama ni gikukihea FIFA na tinene igukona kiama kiria wina kio but this time round ni undu uria Jubilee twakorwo tugitwarithia andu tondu mwihoko witu wa kuraga ciama iria ingi nyingi wari uke tukorwo na kiama kimwe gia kibururi igia kibururi no laia ni urona ta batuikare ohoro wa handi autire reke tuge atiriri tau ni ndiendete kanina siasa cia handout tondu na tungiuga ati oro wa mehothi na ndu na ndu okay mehothi kanitha-ini ni miega tondu no turutaga oko ni imwe icio ciateithio ndu ni kuni sako taru sako mathia magiteithio hau tiga ati na uru handout iria ingi njuga ni cia kuhakaraia ikuthio keheana mbeca niguo uthurwo tondu ndungihota kuhe gicagi giothe ni handu he kurehe githina koguo ni kire ngiuga tha ici ri uhoro wa Jango na kuma UDA ni itumi nyingi toko kiu no kimwe araigire no ni undu ungikiariririo uyu ugicufu okoe mbeca ciera ni no akomithia kanje no ya njera ruhi ndui ndungihota kuhia andu othe voters yothe kiria wigagirwo gwikania na iguo njitikanĩtie ni ku empower andu makorwo ni marona mbia na makahota gukorwo tondu
andu kugiwa uri mahea mbeca hindi ya campaign cia thira andu megwika atia so no nginya tukona ikio turaiga tukure economy atiriri irafiva mundu wothe ati hindi yo ngindo gathi gwetera mutetia kuhebia then it's a contradiction to muraiga ne mukuma empower no muthenyo omwe no yo ngumwe andu matuike dependent na handa omenya atire ici aheanaga ici ni group ko ni cia mukora iria turaiga ni cikuheana ici 50 billion ni mbeca ona thaici ciho ni kudabo cikudabo taru no ngwire atiriri uwezo mbeca cia youth mbeca cia tumia ni cianyitithanirio ciatuika kindu kimwe riu icio nicio cikudabo na ciuke kinya constituency kana mukuria itura kuria ward kiria kuria kwa MP kuria makoragwo niguo andu aitu ri acio mena tu biacara tunini ri tondu andu aitu ni makorwo na idea cia gwika biacara no ringi capital kana haria angithi kuya karoni gakorwo kanini riu andu aitu mangi empower one mambe capacity build mairo atire biacara ikagwo no ugacoka ukaheo mbeca ni twita resource mobilization iyo niyo twitikaja atiri andu mari kwa makaheo mbeca to ni mwacemania group ni mitaratara ya thirikari ndina mathaa maingi ndenda guthi kwa mheshimiwa senator no ni ngurikena kuga mwakira ni na mbeca ri tondu mateta maya tobo kumuthikari no igure case ta igire kana ithatu rasa no it's about na ringi ni hagire difference na ni undu ungikiariririo the case is 14 na ni cigucufo na igugutari ni gukwira Gatonye kaiga gicovo no ni cigucufo ndui aya ndenda kuoya issue ino na maundu meri ndikwenda kuingirira issue ya mheshimiwa Jango per se as an individual tondu ni candidate wa ugavana kuria gwitu Kiambu na ni njua kirio na arumiriri aingi no ngwenda kumioya na njira ino wa mbere mundu wothe urarugama giturwa gia guthurwo na ni areciria ati ni agathie akore deputy president negera milioni 1 negera milioni 2 amwikire campaign erwe na mabere tondu gutiri mundu umwe tungiuga ni mbogo ati kanena githii kia mbeca nyumba amwakire kiama kia UDA agipopularize bururi mugima gituike kiama kiretikirika nginya nja wa kuria we aumite gucoke gutuike iguru woguo wa gwaka kiama kiu na gukira ngumo na gukihurira marefe kuria kihurire atuike ni uri ukaga gugwikira campaign kuria gwaku mashinani koguo mundu wothe aspirant na dirari uhoro wa governor tu nginya senate na women rep na MCAs aria me mashinani angikorwo he mundu uraingiraga agiciragia ati ni agathie kuria kwina githii kia mbeca amenye kuria gutiri na mbia icio wagwi wa gereci mheshimiwa muthenya waira aroigire ni vice versa in fact when we aspirant ni ri tari ureke ngwire Gatonye ni korwo ndi UDA na ni ndirenda deputy president oke gwitu Kiambu county nigetha ahurire marefe na thiururuke no na ikundi cia tumia iria bangite no na ikundi cia andu a boda na andu a thoko na thuri na ki no muhaka angikorwo ni ndiragi finance uguo to ndigoke mutigithia schedule yake ya guthiruruka bururi mugima oke anjikire campaign yakwa na acoke thutha muico wa uhoro gutuike nginya niwo gucoka muhuko koguo hindi yo ari Kiambu county angikorwo ni mbeca icio ciarehire thina aria mamwitite oke nio magirwo ni gu finance activities icio because he's a presidential candidate ndagiko gwikira campaign ya MCA ari thiururuka ri wodi ngiri 1,400 koguo na njira guhiro iga mbeca ici gutikoragwo gutire mbeca icio ona to koguo mbeca ici tuturatura guri ciane no orenda kuga it's a lie gutire na icio cifanda guciagirirwo ni gu finance ni aspirant tareke ndekie na wacha machakazi horera maundu ma UDA horera maundu ma matire UDA tareke gwikirira point ya mheshimiwa tareke na point mheshimiwa Ediwaria twagukire point ya kere ni atiriri mheshimiwa Jango na aspirants ariagi othe already maigirite UDA meciritie no magukorwo ku kiama kia UDA ni popular ota kiama gia chama cha kazi ona ithu twina competition thini wa ciama citu na ndungicoka uthie ku wicirie ati no we gukorwo wiika especially kwaja tha ici ni ugwati kwina political parties bill irorete kwaja kuhitukio na riu kwaja haria senate na ni senate tondu yana approve bereyo senate ni tindikaga muno mwaho wa handshake ona kuria kurari kuritu ni kuria kwa National Assembly na koguo gukorwo ati kwina political parties bill ireuga ati wathi nomination ati Mutonya na Gatonye mathi nominations ya kiama gia chama cha kazi for example ugikana hota dikana corona opportunity ya guthi independent kana ya kuruga kiama kingi hii no akorwo ni ararorire arona haria no hakorwo na uhotekeku wake gukorwo akieherio thini wa nominations na we ni arenda gukinya irebe-ini no ririkane watho ndurauga ati no mwaka muthi nominations ni uraiga nginya kiama no kiguithanie na kinengere mundu ucio ngitigiti na koguo angikorwo eta candidate serious urenda guthie nginya muico no korwo ni aronire ndathi na kiama giki hena hotekeku tini ngayo tigiti tondu tonie guke kiundu koguo tondu ni arenda ari agithie hihi independent kamare da kuga ati Gatonye reke nyanjirie na kuga atiriri andu a Nyanza
especially the MPs nĩ moĩ ũngĩenda baba oke gwaku nĩ ũkũmenya ũrĩa gũkinya gwaku. Okay. Tondũ already baba nĩ mwĩtĩkĩrĩku kũ. Very true. Ndũramwendia. Agreed. No ũkorwo baba agĩũka kũrĩa Thĩka rĩ no arekererie kĩgĩna kĩa mobilization tondũ ti mwĩtĩkĩrĩku kũrĩa Thĩka kana ndarĩ arakinya level ya kuga atĩrĩrĩ gũkũ nĩ ndĩkuonete gũkũ nĩ gwakwa. He hĩndĩ deputy president araheanaga mbeca tondũ nĩ arenda gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa Mount Kenya kana kũrĩa arathiĩ, no harĩa akinyĩte rĩ ndarabatara gũciheana kwa ihinda rĩrĩ, na koguo ndĩranyita mbaru Senator Mutarajiwa na ndĩ nĩ oragira ndereti tondũ this is the reality. Mbeca nĩ ikoretwo ikĩheanwo no rĩu angĩkorwo nĩ ũrenda mũnini wa mũtongoria wa bũrũri oke gwaku we nĩ ngari ciake gwĩkĩra maguta no kĩrĩa gĩkũheanwo kũu akorwo nĩ ũbangĩte atumia ũmenye ũrĩa ũkũmacort, akorwo nĩ ũbangĩte boda boda ũmenye ũrĩa ũkũmacort. Ũrĩa gũthia rĩu ũkũmwĩra anĩrĩre nĩ aheana. Yes, rĩu nĩ akuga atĩrĩrĩ na tondũ nĩwe ugaga ndaheana milioni nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya kũrĩa kuma nĩ mũkugĩte tarĩu agĩũka rĩ mwangiriaga mbere ekuga cigana nĩ ũrĩa ciria ona andũ kũringana na mudi na wĩre ndi ũmũthĩ ndakadisrupt andũ marĩkie ndagĩka nĩ nini. Gatonye ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ harĩa it is the reality harĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arathiĩ rĩ tarĩu agĩũka Mount Kenya rĩ kwĩragwo nĩ agathiĩ kanitha mũna na thutha ũcio nĩ agathiĩ kwa boda boda kana nĩ agacemania na atumia thoko. Rĩu we nĩ wamwĩrĩte ũhoro wa atumia thoko ndoĩ ũhoro wa atumia wao kana korwo atĩrĩrĩ nĩ ũratwarĩte atongoria a atumia thoko Karen kana handũ maracemania nake na koguo nĩ ũĩ atĩrĩrĩ agĩũka rĩ aroka gwakwa kũrĩ atumia arĩa njũĩ ndamoĩ nĩgetha ahũrĩre marebe kũmagweta nĩguo ndĩhũrĩre marebe na harĩa kĩama kĩu gĩkinyĩte na especially harĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akinyĩte nĩguo ke gwaku wĩ mũndũ wa Mount Kenya nĩ ũrabatara gũbandĩka mbei atĩrĩrĩ ithathatũ Gatonye igĩũka na gũkũ wareka andũ marie wa mũciĩ matoĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ aimana ndagĩka twendekĩra andũ matigwo nĩ mahenio. There is no way angĩkorwo niĩ ndĩrenda deputy president anjĩkĩre campaign ndĩmũtware milioni ũkĩ anengere atumia ingĩthiĩ direct na njĩre gĩkamana na mũtonya ndũranindĩka taguo ona ingĩkorwo ndĩmwĩre ingĩkorwo na yũkĩte kuma background ya kanitha na counseling kende kwĩrega bwana Gatonye ona ingĩkorwo ndĩkamara mũno wĩ kansela na ndũrĩ na wati gũkĩheanania ndĩ haha ona ingĩkorwo andũ anyathũ na matiranyenda gũtuĩke atĩ mbeca nĩ ciarehwo nĩ deputy tiguo mekũnyenda koguo rĩ ingĩthiĩ deputy nĩguo kĩaneane ingĩthiĩ kũrĩ atumia direct na ũhoro ũcio agathikĩrĩria mwathikĩrĩria ti wama deputy president nĩokaga gũsupport andũ no tũkinya atĩ we candidate niĩ ndĩ nama no ũrĩa ndĩrauga no ũngĩthiĩ Gatanga nĩ njũĩ nĩ mũhecimua mũrĩu warĩhire andũ a boda boda na atumia thoko gwĩka ũguo tondũ onake nĩ kambĩini aroka noka nĩ mairĩnji ũrachi ona rĩu tũtige kũhũthĩra deputy president Raila Odinga agĩthiĩ Mombasa kana Nyanza ena business ĩrĩ kuna kũndũ arĩndĩ mamuhe koguo tũrĩkĩte kuga kũrĩa mbeca itaneanĩtwo MPs na arĩa acio nĩo either makĩrĩte mbeca kana nĩo marengire Gatonye hanini tondũ agĩkorwo nĩwe mũrehire rĩ nĩwe ũgĩciumaga atĩ na nĩwe ũĩ andũ aku a boda boda na andũ a thoko na arĩa angĩ ũreta ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid. na hamwe na aikaria majengo taũni-inĩ ya Narok nĩ marateta na maratetio nĩ kĩrĩ tũkũmenya na ciĩko cia wĩkinaĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ thutha ndagĩka-inĩ. ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ.